Thank you very much. Riu ni hindi tumagaritie Mr. Bote. Uraigua atia mwana itu? Aki, I miss him so much. Hi. Nisaidie. Unataka kulia? No arakumagaria na bagi yake ruondo uria aragucia. Unataka kulia? I miss him so much. Riu mundu iguaga tukimagaria muthuri airport. Oi. Kwa kuprotect. Thank you very much. Rato mokrema kwa kumagia JKIA. JKIA, Jomo Kenyatta International Airport. Wajuni amenya ugu. Natigo thimo Mombatha. Natigo thimo Mombatha unyite uguo. Nona thimo ya mutumia ni ndehokeirwo biu uguo. Riu rikioreka nayo. Gutuma indo na ngairorera ngina maundu maria meku. Ni witikagirithie kwa message. That is what we call love. Yeah. We ni ya thimo ya wajuni no thimo ya Bote. Akigiria. Mundu aya no nginya tukoya mundu. Wiki atia? Ngugi. Ngurie. Ugaumagara ribe tondu twatura tugutwaraga u. Ni ria gatatu wa ndehe airport. No ni ndathie. Nduri wathie niki? Ngwĩciria ni hinda rĩakwa rĩtarĩ rĩa kinya rĩa gũthiĩ. Sema nataka Mungu abote. Nataka Mungu abote sasa. Kabisa. Yes, how are you anyway? Rĩu no kĩo makĩranjikarĩire. Ndĩrakĩingata. Wambere congratulations. Na ndũnyuaga. Rĩu kohoma ko nĩ nyua ingĩranyua ta kĩ? Ũngĩranyua KC Ginger. KC Ginger. Ukagina na ginger. Rĩu ngina matunda tutiraria. Tutirahomania na matunda. Wathi ukanyitwo kĩndũ kĩretwo KC Pineapple. KC Pineapple yo nĩ ndũĩ. KC Pineapple no njohi ina matunda. Koguo ithuĩ tũrarĩkanĩria na matunda njohi-inĩ. Rĩu gũtirĩ kũrĩa matunda. Rori mwanake ũrĩa nakwĩra getagwo Robert Tigati Mutajika na Tajiri Mutoto. Ũcio ndagĩciũĩ mũno ndakĩũĩ. Ĩni. Rĩu kinya nyanya ciĩ thĩinĩ wa matunda. Nyanya ndĩngĩkĩrwo thĩinĩ wa njohi tondũ reke kwĩrĩ nyanya bei ĩrĩa ĩna. Ndũiguĩte nyanya. Nĩ mũrarĩa na nyanya gwa. Nyanya gũtiraruo rĩu thaa ici tũrarĩa kĩndũ plain thaa ici. Ũngĩona andũ mararĩa na nyanya rĩ nĩ atongu. Nĩ dynasty. Exactly. In fact kũringana na thoko-inĩ kũratuĩka atĩ nyanya ĩmwe ĩroima ciringi 25. Ngina kwĩ 350 maundu ta mau iria cina raithi nĩ 350. No we ndũgĩkĩra kũrĩa na nyanya. Mũthuri ũyũ atwĩrorera ona ũmũthĩ atĩrorere TV nĩ direct. Ndingĩaga kũrĩa na nyanya. Nĩ thoko. Kwanyu nĩ thoko. In fact na mathĩna kĩendagia nyanya. Nĩ arendia. No arendia no rĩu araiga atĩrĩrĩ. Ndaragũra kĩrĩti gĩkĩ gima nĩ gũtara. Ũyũ nĩ mũthee ũrahũrĩra. Boe. Nĩ nyonire. No ndamenya nĩ ũrenda kũri. Yandĩki nĩ gũkũhũrĩra. Rĩu rĩ wathiĩ ambogeithie mwĩroreri harĩa. Mwĩroreri wa Ngũgĩ wa Karanja tũtiĩrĩgaine. Ũndũ maingĩ nĩ marĩ ũrakora danger wa bũrũri. Maita maingĩ ndũkoragwo gũkũ. Ndirakorwo kuo Ngũgĩ agakorwo akĩremwo kũnyita. So is not ti mahĩtia ma Ngũgĩ andũ a mũrĩo nĩ gũkorwo ndĩrakorwo ngiumagara mũno. Ĩni. Arĩ twagaria gũgwetha tũigua harĩa nja ya bũrũri. Na nũũ ũrĩa ndehagwo nĩ aremi angĩ. Tũgetagwo kuria. Wadi koi meguku. Rĩu orara kĩũria wanjũria atĩ kaĩ nĩ ngũtũra ngũrehaga. We ũgathire bathe. Bathe ndĩrathiĩ nja ya bũrũri itũra rĩmwe. Ai na nĩ ũgũthiĩ. Nginyagia na hai. Na gũtuĩka atĩ nĩ ndĩroragĩrwo mbũra mabũrũri ma nakũu nja. Macio kũu acio makwĩroragĩra rĩ we meku. Na nĩ kũndehe rĩngĩ. Mwana ndũngĩuma thira ũtandehete rĩngĩ. Rĩu njũria atĩrĩrĩ. Ona kubaire akĩrĩ o no kũndehe atehaga. Ũmũthĩ ona mũgũrũki arigwo itaitako ndĩ mũgũrũki. Ngina ndona tata rĩ arekĩra nguo ciake. Ona mũgũrũki ũngĩ. Gwake ũcio nĩ akĩra. Ĩni. Rĩu rĩ wathiĩ kũ? Ndakinya bũrũri wa wĩtagwo Ethiopia. Ethiopia. Wathiĩ itũra rĩtagwo Addis Ababa. Addis Ababa. Ĩni. Rĩu rĩ kuma haha gũthiĩ Ethiopia nĩ mathaa ta maigana? Nĩ mathaa merĩ na ndagĩka ta 25 ũguo. Nĩ maingĩ we ndũrĩ wahamba. Ĩrĩ bathiĩ ndathiĩ. Nĩ nuthu ma Dubai. Nĩ ndathiĩ. Ona Dubai ndiĩ ndathiĩ. Rĩu njũrie rĩ wathiĩ gwĩka atĩa kũu? Kũu twathiĩ kĩgomano kĩnene mũno. Kia content creators thĩinĩ wa Africa. Kaĩ ithuĩ twĩkĩ? Inyuĩ nĩ mũrĩo. Karo haho nawe wonekage TV-inĩ ya Ngũgĩ. Karo wonekage TV-inĩ. Nĩnyendaga gũkũhe rũgano rwa mũthuri ũyũ ĩ. Nĩ marahĩtanĩti na mũndũ ũngĩ. Amwĩra atĩrĩrĩ content creators mwĩrore mũno tondũ niĩ ti ta inyuĩ tondũ nĩ mugaga nĩ nyuaga. Niĩ hatirĩ aciari ndĩrathiĩ gwakĩra. Ũyũ. Gũtirĩ aciari arakĩra. Aciari aitũ rĩ nginya nĩ rumu tũramahingahingĩra. Tondu nyumba yao yari nene makirerwo na aciari ni matigirwo mari eri na bodomu koguo maraiga ndi maramboeka Ngũgĩ nĩ wakinya handu ati we andu matiumite kundu kumwe ithuĩ tukenda gwakira aciari ri kwa tajiri ni kuhinga marahinga nyumba iri marumu mamwe aciari matige kumboeka ithuĩ turenda gwaka
nao aya nĩ rumu marahinga makaiga yo nĩ hikanyĩrwo aciari matikaigua guoya mageciria kwĩna kĩmũndũ tondũ bedroom icio ta inya itihũthĩkaga riko rĩnini na rĩnene mamu wao nĩ cibũ mamu wao nĩ cibũ cibũ mũnene wa itũra rĩtagwo atĩa Mũkũrũ-inĩ ũyũ nĩ mwana wa cibũ na papa wao nĩ former base commander ũrĩa Gĩkũyũ ũyũ nĩ mwana ũkĩreretwo wega mũndũ wikarĩte wega ona ndaiguire mũciari amũhũrĩa hĩndĩ gamwĩra atĩ gũkũ mahuti mũtiethe ng'ombe irĩrĩaga na kana mbũri rĩu ndĩrakĩona mũndũ ũyũ tũtikoragwo rũmwe nĩ ona ndikana mũkani kũnyua angĩkorwo nda wa kũhinga rumu rĩ andũ magĩkani mũndũ makamenyaga marakani kũ rĩu twathiĩ kĩgomano kĩnene mũno kũrĩa thĩinĩ Ethiopia no ndoria atĩrĩ ithuĩ tondũ twĩ content creators rĩ na inyuĩ kaĩ karĩa marathuragwo we follow waiga na Facebook we follow waiga na Facebook 400 rĩu tondũ marakĩendaga andũ atatũ Kenya rĩ marona ũrĩa mangĩoya wa Mũrima rĩ nĩona tũrathiĩ ngina na brand rĩ no nĩ Mũgĩkũyũ Tagare tigina kuga Wanjirũ ekĩrwo ũkĩrwo atĩa ndaga ona ngiugaga tondũ Ethiopia nĩ njiguaga kwĩ atumia thaka mũno rĩu ndũngĩenda kũmuonia twĩ hamwe no ndwendaga athiĩ kengone maũndũ marĩa makoragwo Ethiopia Ngũgĩ rĩu we nowe content creator wa Gĩkũyũ nowe tu wathiĩ na tũrathiĩ na mũndũ ũyũ mũraihu biũ Gen Z Goliath na nona mũgũrũki ũcio ũngĩ wa Naikuru etagwo Elvis Mushira rĩu nĩo tũgũkorwo nao kũu na nĩ tũrathiĩ na andũ kuma ngina Botswana ngina amwe nĩ mambiri gũkinya ona twakinya nĩ mũkũhũrĩrwo mbica mũnene twakinya nĩ kĩgomano kĩu kĩretwo ASIMIS African Summit of Content Creators wega biũ ona nĩ mbwagĩte kĩrĩa ngumakite ngunete ngitira no mugiathekerera ma ndigukiagite kio yellow fever na ndaigua rucini timiethe tondu hindi wengi wathiite cira ndoi na yellow fever ndari no nitimiagire rucini gwakia ni wira muritu muno ndaruta no riu ni wacoka wakimigia ndinayo gutiri undu ungigiria nyumagare na nona ndakireho ni ngari yakwa V8 icoke na my driver haha Gicuru atware V8 ona akĩigue ũrĩa gwĩtagwo rĩu ndũkĩnitũ mũnene wa mũrata waku agĩtũgeithie mũthuri ũyũ etagwo Tajiri Mutoto mũno mũno nĩ muonaga kũrĩa akĩnegena mũno akĩendia marori na andũ kũrĩa kwa body builders nĩ ndũkĩgeithie andũ akũ kwa Ngũgĩ wa Karanja kũrĩ itonga kũu kũrĩ itonga na weto nake nĩ atumia aigaga endaga tũmatha ngina nĩ njĩra atĩrĩ nĩ tũthiĩte handũ hena andũ oru ndĩmwĩra nĩ kĩĩ muona haha kaja thĩna haku mbote nĩ ũrĩ kĩnyiria endaga tũmatha itie kenyiria ndinoraga na ningĩagie kwĩra mbote kaũndũ kau ona mũndũ wĩna experience ya gũtigwo kwĩna ciana ũcio nĩ mũndũ ũngĩikara nake maica mega mũno Rwenda mũndũ experience ni mũndũ ũranĩte from somewhere mwĩre ngina akĩrĩ na kĩrĩa akĩrĩ na ngina ciana nene mũno cima university ngina ingĩ ngũrũ kũmũkĩra agĩire rĩ wahikani kũu akĩrĩ aku ũrĩa kĩndũ kĩgata gũkorwo inherited rĩu kwĩna ciana irambwĩta baba nĩ ngũrũ kũmũkĩra na itikwaga na nowe ũracirera na ikia bisofu ndikwenda story abo tũgeithie eroreria Ngũgĩ wa Karanja TV ĩrĩa nyona ndetarĩ mũtwe mwĩre wĩtagwo Robert Gatimũ Tajiri na toga kumagaria mũndũ ũyũ niĩ nĩ mũramenya kĩrĩa ndĩrenda ndehere kuma Ethiopia wewe ũrenda kũreherwo kĩ kuma Ethiopia nĩguo kĩnyamũ kĩrĩa gĩtagwo gĩcaci nĩ gĩtũ kĩu icio nĩ indo njiguaga kũu no ndikĩhũthagĩra no nĩ ta kĩ nĩ ndũ ĩyo ibangi mararĩrĩria Pedro mathũkũmaga ona ndio arĩa angĩ tũrathiĩ nao tatara ũcio wĩra ũcio wake ũgatũma akinye wĩra ũcio rĩu watũma athiĩ Ethiopia Ngai rĩu ũyũ arutaga wĩra ũcio ũyũ arutaga wĩra wa abona nĩ arĩa thiĩ harĩa ũyũ mũthĩ ngina kubai ona katatare mũgũrũki gatũthiĩ ũmũthĩ kubai ari gwatĩte itakorwo ngina ndĩ mũgũrũki rĩu rĩ ũkambote rĩu Kubai nĩ atũnganie na mũndũ wake nĩ wakĩona Kubai nĩ matũnganie na mũndũ Kubai ũmũthĩ ngina ona tata koragwo we mũgũrũku we hĩndĩ kũngĩgũrũkwo nĩ andũ onawe ũrĩ Elvis Mushira onake nĩ arakorwo kũrĩa bũrũri wa Ethiopia tata rĩu wĩra ũrĩa ngũkorwo naguo nĩ kũrora ũyũ na egũthiĩ hana ũguo ndege-inĩ Mushira unatoa hizo nguo ama unaenda nazo hivyo hivi akĩrĩ cio ithũkũmaga
Na sio cia muhambi ndege. Eni. Eni. Hey Elvis, habari yako? Nzuri. Yes, how are you? Ngoja kidogo nikule mahindi nikujibu. Unajua sisi sasa Ukikuyuni sasa tunaonanga ndiye anakuaga mbaya zaidi. Sasa tumekuona sasa wewe ndiye sasa umempita huyu. Huyu ako attachment. Na namwambia ajue nguo zimekupeleka huko. Na kwa nini huyu haendi? Ndani yake ndio holi. Yameka video. Haya, thank you, tunashukuru sana. Leo tukerekereria tugithia waiga ugikara thikũ cigana? Ndigũkorwo ngĩikara thikũ nyingĩ. Nĩ ngacokereria mũthenya wa Sunday. Nĩkũnyitĩra gaka ũguo. Rĩu gaka nĩ gatũi. Gakunda ndona mũragene rakundire. Gaka nĩ gatũi. Nĩ kamũratina. Nĩ itunda. Rĩgabamentwo. Rĩtagwo itunda rĩtagwo mũratina rĩgabamentwo. Na ngũraga ngũgĩ mũndũ anamenyera kumagara na ndege rĩ. Mũndũ athiaga na tari. No ikũrĩa ndũrĩ wamenya gũthiĩ ũkĩhamba ndege rĩ ngũgĩ rĩ. Nĩ ũrutithagio iratũ. Nĩ andũ matiũĩ. Rĩu rĩ kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩhũthũ nĩ tari tondũ no gũcomora ũrĩcomoraga atĩa. Tondũ mũndũ nĩarutithagio iratũ. Eni, alafu enda kumenyera mundu ni amenyera guthi na ndege rutani ri. Nona ngina ndinakuga kanyemu karia ka ngingo andu mekuithagia. Ukikona kanyemu kau ka ngingo, kau ni mundu uratira feroria bei. Ta Wanjiru kau akagurire ndora nyingi muno guku. Uga ni gwitega, njingire guku tondu ni kuri irabu. Tunyue no ria ni aroka burandi ri. No ucio ni anyenyeragia muno. Njuga ndi munyui we andu anyui. Riu ngakorwo ngicokereria muthenya wa Sunday. Ni maundu mariku mwathi guthoma kuu? Kuria twathie kigomano kunyitanira na riri. Yani gushare maundu na content creators agi Africa. Andu anene muno ngina bururi ngina wa Botswana ni megukorwo kuo. Na ngina mabururi ma South Africa, Nigeria, ngina kamundu gego ka kiria ka Uganda getagwo Tengi. So muratunga andu kuma mabururi ngurani na tugukorwo tugikoma mukaba munene muno kuria Ethiopia tondu ndirakorirwo ndandikirwo uretwo African Summit Ethiopia ki. Julia tere. Aka ndaheirwo kwa Naflax collection. Mukawa tocio riu ikomagwo nia. Na Wanjiru bagi kuregete kuihura indo ndimekirete ngina hudi. Asa ne twambe tutige. Tondu kena ngina indo cia kwa ngikone. Wanjiru ndio fati ukarore thuru. Ni wendete kungia gaka nduranyita. Kabacu ithire. Arenda kundora indo iringi mu hau na riu nditukũrutania thaa ici. Wanjiru ni wendete mahitania ngina andu makiumagara. Na no igwa ni akuregete guikara interview ni acoka. No akenda bagi ino. Tigana nayo tondu ni yakwa na we nduraumagara. Ikara haho uguo. Tondu nduraumagara we ri. Tigana nayo. Riu ri ote muka ucio rakoma witagwo atia? Neta riguo ngoroga. Wanjiru ni mwirite? Ndiraruhia. Wanjiru ni atemaga hanini. Rutia kindu. Skylight Hotel. Mukawa witagwo atia? Skylight Hotel. No wauma gicuru tarora wini. Rora rolo ni gicuru hau tondu ndi show-ini. Show-ini mukawa witagwo atia? Skylight. We are pleased to inform you that your addition to your flight arrangement, your visa on arrival has been fully processed and paid for. Everything is set for your entry. You don't need to take any further action. We also confirmed your stay at the Ethiopian Skylight Hotel, the largest 5-star hotel in Africa. Your accommodation is fully booked. Located just moments away from the airport. The Skylight Hotel offers world-class amenities and ensures your stay is comfortable and prestigious. Riu ne makoma mikawa teno. Riu summit igako ngithie rucio niguo mweri mugwanja na 8. Haya, your gate terminal riu ngingira kule mwena wa Ethiopia. Your gate gonna be VIP terminal, no worries. Ukuingira mwena wa VIP. Mwanake wa Wambote. Ngai akomaga thina riu. Ona tigiti ucio ndiurihitwo no. Tigiti ndui. No gwitwo tu. Na mukawa rathi gwikara mukawa ule komagwo ni ma president. Na kumu menye Gikuyu ndiratiganira nakio haha tondu no na turathi na gutiri uwi Gikuyu. Riu Gikuyu ndatiganira nakio haha Wanjiru. Watigira Wanjiru. Na gutigire nginge na gitakumagara thimu ihore nyambe ndige guhurirwo. Riu ri Wanjiru ri wabotigaria Gikuyu guku. Ni. No ni ngukorwo ngikamiss muno. No ni ule karanyandikire ndumiriri njega muno kuri. By the way neona nini akwendete biu. Ni mani. Ni appreciate party nene muno na ni gukinyia followers cio. Ni pato ni fact na mufati guthi muri nyueri rita riri tigira hotekire no ni tugubanga ritu nake na ni tukumagana nawe baby, si ndio baby? Nitakupeleka pahali Maldives, sema Maldives.
Wetagwo Maldives. Unajuaga? Wanjiru we ni uko iroto. Kana waiganirie wanyona na wambia kuina. Leo ndakiga. Ni uko iroto. Tu nilionaga. Ngina ndiye ndaigua ta atumia arĩa angĩ makiuga atĩ na nataka kwenda Maldives, nataka kwenda Malaysia. Niĩ ndiguaga. Githuma twĩ thabarĩ. Alafu gĩkĩ gĩkoragwo gĩtungati ngo. Ndathugumaga. No gũgĩthiĩ road trip. Wanjiru andũ arĩa matindaga magĩcuka. No nĩ tũrenda magũthi na irĩtu nĩ gũthuguma. Ũyũ nĩ gĩtungati. Kibure ciĩtagwo break. Guy. Ni mtu wote. Ni mtu wote tight. Rĩu Wanjiru ona ngĩnyua mũtinde ndarĩ thiĩ kĩoro. Nĩ gĩkĩrĩ gĩtungati. Ngwĩciria no gĩakorwo nginya mwena wa itungati. Akĩrĩ gĩtungati nĩkĩo atangiuma nginya mwena wa itungati. Ĩni. Rĩu ũkwĩra babe wakwa atĩ ũkiumagara. Babe, when I review Niangalie kwa macho. Utidokirora na ko njira undorete. Rĩrĩa ka video ka mũtumia marira na mũthuri arorete na gũkũ Facebook. Babe nĩ nguoya ihinda rĩrĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ njũĩ mathĩna marĩa ũmakagio nĩmo gũkorwo ndĩ faithful. Tondũ kũrĩa matiguaga Gĩthweri na matiguaga Gĩthũngũ. We no we ndingĩ-cheat na Gĩthũngũ. Matiguaga Gĩthweri na Gĩkũyũ. Ndingĩ-cheat na Gĩthũngũ. Ona we nĩ ũĩ. Utani miss. Of course I'll miss you. I'll miss you. I've started missing you. Tũtirarainie. I've started missing you. Tũtirarainie. Niĩ ngiumaga na thabarĩ yothe batiĩ kuma na ndĩia. Batiĩ kuma na hinya-inĩ wa aciari ihoerwo. Tondũ moko-inĩ ma mũtumia ndarĩ na hinya wa kũhoya. Ehoka mahoya make. Mũno. Nona andũ arĩa angĩ makiuga atumia ao nĩmamahoyagĩra. Niĩ ndĩrakinya hau. We waku rĩ. Watu ũgũthiĩ ũthiĩ na wega no ũgeithanie niĩ ndathiĩ. Wathiĩ kũ? Nĩndakĩgĩrwo. Waluka Sunday pote. Nĩruoka Sunday. Uthi na wega no ũgeithanie. Ndũthiĩ ũrĩrĩre ta atumia arĩa angĩ harĩa angĩthiĩ. Kogũrũkaga atĩndĩre no goka Sunday. Na mũndũ ũngĩ ũnjetereire harĩa. Uthi na wega uthi thabarĩ njega na wĩmenyerere. Bye. Bakaraja. No wakuoya. No ngehiko we ndĩ ciaritũhire we. No wamuoya gĩcũrũ ta rorai. Ya bai mũrore. Hĩtanai nake arorwo nũ ũramuoya. Aingĩra Uber. Aca. Ũyũ etereirwo nĩ ũngĩ nja. No njũrie atĩrĩrĩ kaĩ atumia matahoyagĩra ta rĩu oithĩra batiĩ ũkorwo akĩrĩra. Ũndũ ũramamakia thikũ ici aya. Mataraikania na me kũgũrũ kũmwe me Oniwa Max jetiseke. Aja ngora mũtumia na thũkũma. Mũtiguce twecerithĩrie indege igai mathaa tondũ ũraiga. Rĩu ngũgĩ wa Karanja nĩ ngakorwo ngĩcokereria mũthenya wa Sunday. Na nĩ ngagĩũka gũkwĩra maũndũ marĩa tondũ niĩ ndathiĩ Addis Ababa. Nĩ ndĩrerirĩria mũno gũkinya kuo. Tũgũkũra haha 11:30. So kĩndũ 1:30 ngũkorwo ngĩrandi kũrĩa. Niĩ ndiragĩa na opportunity ya gũthiĩ na ndege mabũrũri ma nanja. How is the experience? No icio nĩ ndege nene. Gwĩ tofauti wa ndege. Tofauti wa Mombatha na ndege nene. Ndĩmĩũĩ nginya plate. Ĩretwo Boeing 703R. 777-300ER. Nĩ ndege nene mũno. Bongoi ĩrĩa ĩtagwo nĩ Pastor Ng'ang'a Bongoi. Rĩu nĩ inyuĩ mũkorwo mũkĩndogotera maũndũ marĩa me bũrũri ũyũ. Ngoka ndĩmakore. Mũtikareke nyote nĩ ndeto tondũ nĩ ngũikara mũno ingĩkacoka online ingĩkona raini. Tondũ ũkorwo wĩ on raini kũu. Ingĩkona raini kũu rĩu no nginya thiĩ ngũre raini. Gũtirĩ wifi. Atĩ ndigwo. Gũtirĩ wifi kũu. Kũrĩa rĩu ndiũĩ ndathiĩ. Ningĩ mabũrũri ndiũĩ, I don't know. Let me go and see. Rĩu rĩ tũkĩrĩ ndĩrakuonia kũrĩa kwa Mũrage ũtigĩirwo kĩganda. Kĩganda watigĩra ũrĩu. Kĩganda rĩu mũnene nĩ agakorwo agĩũka Friday. Ngwamba gũgĩtigĩra kubai thikũ ithatũ. Kubai nĩ ngwamba ikare na kĩo thikũ ithatũ. Kamũira ngũkorwo ngĩcoka kĩrĩa. No ngari rĩ, ngari ndinamũtigĩra. Ndĩrenda thiĩ Gaturwo ona ndĩgĩcũrũ ndĩrenda mĩtware handũ ngaraci. He handũ yaringĩte ngui. No yaringĩte na mũnene ti niĩ. No ngari ndamĩũrũrie ndũigue ndaringĩ na ndaci ya Wanjiru. Ndathia gũtwara mũtumia nginya ndaci. Arathiĩ na V8. Ndakwĩra ndahĩtiri hanini kwanja kwĩ andũ ndamĩpakĩte. Indo ciene ti njũru. Ngari ĩngĩ ĩkiuma mũrebi ũngĩ akĩgũtha ingĩ ithatũ hau. No ĩno ndĩakĩaringirwo. Tondũ mũndũ ũyũ andigĩire na ngoro theru. No ũngĩtigĩra mũndũ kĩndũ ũtarĩ na ngoro theru nĩkĩo ngĩkĩra nginya nuksi kũmĩoha. Gĩcũrũ nĩkĩo ũrera Wanjiru tondũ nĩ mwambie mũcene.
muhahi mutumia omenya ta unaona ahakaga ngina arata kwa mamuhe thiri ene kuire mucibi ni arahete ngiri ithano Wanjiru njohorera ucio ino ndina kuwa mucibi kana ngure airport ngai manu ndie mucibi ni ucio ni ukujigana kuri mathai ende moyo uyu wakwa asa nda ucio no atajiri maitha ndiuma mucibi Imagine ati urugo mucibi rayo thie naguo we itakiuma ndakiririkana uguo we rogi gakinya kuria kumenya kugura mucibi na gikwa ori ni Weko gedore waumagara wo yate kundu guothe kwaragio githweri. Ta Mwanjiru arageria andu githweri China. Mambo nikuulize. Ona korwo no guo uwi. Riu kora ndimwe karia githungu ku no mwaria githungu. Ura ni githungu. Tondu menyete andu ingi muno makio kwaria githweri ku. Wa mbere tu ndege-ini mathaa meri ni ndungiko wanyua wega tondu ni athimi njohi take. Ngorenda kumiguthura. Ndege-ini ni kunyua njohi. Gutire ndege tanyuagwo njohi ngugi. Ni tarita nyua ngwika atia. To nginya unyue riu no igwa no ikwirwo riragwo. No tugukorwo twaria mathaa mau he ndege ya mathaa meri no nginya murie. Riu ime oku 5 ukinya ku kindu hwaini thaa 2. Themo-ini na kindu ngumwira ndakinya ni mugukiona mari ngina ndire ndira update undu haya thank you tukite guku imwe kwa imwe kumagia guku Jomo Kenyatta International Airport ria gatatu kunyumagaria atari athie kubagaria mwana witu ni kubagara araibagara athiete kuria bururi wa Ethiopia ni kwathiete ni tondu wa kigomano gia content creators na tugagicokia ngatho cia manya muno it is always good gukenerera arata aku it is always good gukenerera andu aria murutanithia wira na magithie nja ya bururi na giki no mane mahoya mara andu matura mahoya ati muthenya mugathie nja ya bururi tondu ngaike na muthenya uria ngathie nja ya bururi mami njira ati ndagia kindu ndagia keya kana ndaumagara augaga nini ndaumagara tondu mwana wakwa akinyite ni takinya tondu menye riu ritwa-ini ria mamu wanyu ni gutwara ndege-ini riu ndagithie Ethiopia riu arari China ta mami athie Ethiopia riu arari China mami wapote Ethiopia egutinda akira andu riu wa mbere tukwenda kwendithiria thabari njega na tukuwish all the best ugithi kuria bururi wa Ethiopia ukimera kuri andu ta Ethiopia ungiona handu kugweta kaundu ni ndiri mugwetaga na inyu na inyu mumiriri ni muri kinya ho ona ni ni kumiriri kunene amahoya ukaigua ngicaguru na gutiga waganu waganu ni gugutwara ngugi na kai andu aya muhea waganu na utamatenda gugwita umahere au direct ngugi ndutire wanjirite ni urathinja die ndakinjirirwo no mundu aragia ni aguthie nja atanyitete visa Wewe kindu gitagwo visa visa na ni ugire riu njuri atiriri riu weri umenye mundu atoroi guku riu ungirahotire guthi ni karangu we wathi nginya Ethiopia mbere yake Ethiopia ndari akinya Ethiopia ndari akinya niwe oka gutwira uria kuhara ni ngoka kumwira uria kuhara kamwira nguthi kuu kungi so ndamenya we very busy riu urahurira riu amenye haria turi nigetha ndikiriria nditire Wanjiru video iha haya thank you very much gucokeria ngatho cia manya muno toguo twakwira twi guku mwena wa Kiharo kia International Jomo Kenyatta International Airport tukite guku ni tondu wa Mheshimiwa Bote agithi kuria bururi wa Ethiopia kigamano gia content creators it is always a blessing utura tuga ni ati mundu kumagara guthie maburi mananja ni ku twaturaga tuhoyaga andu magathie it is a big blessing tugucokia ngatho we wathi ugithie wega mageithie wasalimie no githi na thayo wa mwathani ni tukona na hindi we wagicoka safe journey thank you very much riu ni hindi tumagaritie Mr. Bote uraigua atia mwana itu I miss him so much nisaidie unataka kulia no rakumagaria na bagi yake ndo uria aragucia unataka kulia I miss him so much riu mundu iguaga ati ukimagaria muthuri airport kwa kuprotect tu sokai ngugi sokai babe niko ni ujajipaka roron una Rexona ujajipaka Rexona gisore hebu mtoe kwa bag yangu Murega njitagwo David Ndugu na ni CEO wa Finland Properties Limited turamurehera project iretwo Genesis Estate Project ona ingiona ta waikaranga no ugoka
Kristo augire nethe gututhondekera wikaro na warika wikaro ucio negoka gutuyira atatugirite ri uyu mugunda mwega uyu haha uke tuikare haha uke wake your retirement home mucio waku akira ciari yaku na wikare na thayo guku ri ni kwa Fineland Properties Land Limited. Thank you. Nije tawo gogo wa Karaja MC. Na nie geto Apostle Ibu wa Kayole. Turakonyita ogeni gogo wa Fineland Properties Limited. Kuria turakwenderia broti cia muigana wa 50 by 100. 50 by 100. Wona ndi maundu mariku wona guku. Wa mbere guku ndona kundu gukuru. Kundu mundu agiaka retirement home. Mundu agiakira ciari yake. Na mundu angigura thuguri. Mugunda uyu akawendia. Asante. Kwina mai, kwina barabara, kwina thitima. O ti mundu wake na guku ri ni Kiharo constituency eni goko ne kwanyu ne kwa uka wanyu kwa choguo Kiharo constituency we go rebroti cia muigana wa 50 by 100 at 660,000 horathi muno ya Fineland Properties Limited 0768 88 99 23 uke wigire mugunda guku onawe ukorwo wi amwe aria magatarwo bari na mugunda guku na tumere atiriri ono ngiona gaita aikara no agoka. Asante. Mwetere no atarage ukari. Uyu mugunda. Uyu tiri. Thank you. Asante.